Nĩ matigari ma ũmomori wa thoko cia onjoria nini mwena wa Jomoko ũrĩa ũrerĩkana gwĩkĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Makĩria ma onjoria 400 nĩo matigĩtwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca kũmomorwo gwa ibanda ciao gũkĩmatiga matarĩ handũ ha kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte kũrehwo nĩ mũbango wa kwaramia bara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu. Ũũ nĩ twekwo ũndũ mũru mũno tondũ gũtirĩ hingo atĩ mũthĩni angĩthiĩ na mbere na gũthĩnio, tondũ narĩ korwo andũ aya nĩ marahetwo notice ya kũruta indo ici ciao nĩgetha mũndũ agĩthiĩ bange. Ũmũthĩ gũkũrarĩra andũ aingĩ mũno. Kũringana na Monica Ng'endo na ũrĩa ũkoretwo akĩenderia matunda haha kwa makĩria ma mĩaka ĩtano, hathara ĩrĩa atũngĩtio ndĩrĩ gĩthimi amu arakoretwo agũra matunda ma kwendia kiumia gĩkĩ. Nĩ hathara ya mbia nyingĩ, ona mũndũ tũtihotete gwĩka mathabu nĩ ũndũ wa gũtukanĩrwo. Tũrendagia matunda apples, he macungwa, nĩ matunda maingĩ mũno mathũkangĩtio. Twagĩcagũranire ĩ, ta rĩu twacagũranire na thaa ici rĩ, nginya mathaa maya tũkinyĩtie rĩ, gũtirĩ cibũ ũkinyĩte haha, gũtirĩ mũndũ wa nyumba kumi, ona MC, ona ũ kana ũ. Ona gũtuĩka kũrerĩkana ũmomori ũyũ ũtabanirio nĩ Kenha, onjoria aya nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kwaga kũmagitĩra, makiuga matigĩtwo matarĩ handũ ha gwethera ũboco wa o mũthenya. Tangi ũngĩririkana wega warũgamire haha, ũndũ ũrĩa wa mbere watwĩrire wĩ ngari-inĩ igũrũ, haha nĩ matawa ũgatwĩkĩrĩra, ti gũtũmomorera, koguo tũrĩ amaku mũno. Maugĩte amomori matiramahete notithi ya gũthama, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwanangwo na kũiywo kwa indo ciao ciothe, magĩtigwo ona gũthara mabati matarũkangu hamwe na njoho. Tũkũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũgĩkĩte ĩ nĩguo twage kũheo notice ĩ? Maroka tu maratwambũrĩra indo, ta rĩu rĩ, hena mũndũ ũtekũmenyaga agĩũka haha rũcinĩ atĩ oka kũroka wĩra-inĩ wake rĩ, akora indo ciake nĩ cirairwo hwaĩ na ndarerĩtwo. Onjoria aya rĩu marahoya thirikari ya Kiambu kũmahe gũtũ na kũmethera handũ hangĩ ha kũrutĩra wĩra, oho makĩhoya kũrĩhwo hathara ya indo ciao iria cianangirwo ũmomori-inĩ ũyũ. Wa matangi acokwo nĩ o mũndũ aiguĩre andũ a Kiambu tha, tondũ tũratũrĩte handũ haha tũtũrĩte mĩaka hakuhĩ ĩtandatũ, tũtirĩ twahũrwo, na rĩu nĩ twoka nĩ twathũkĩrio indo, ona mĩeri 10 ti mĩthiru kuma aingĩre gĩtĩ-inĩ, arenda tũthiĩ kũ? Waki wa bara ya Thika gũthiĩ Magumu ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, ũnyihu wa mbeca harĩ mwene kandarathi, hamwe na kwĩgucia gũgĩtiga ahũthĩri ayo na marakara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Jomoko Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.